Wangapi wanasema tubadilishe uchumi? Ndio watoto wetu wasio na kazi wapate kazi kwanza. Wathani-inĩ wake wa mĩaka 2, President William Ruto ekorete agĩkinyithio na twara nĩ andũ ethĩ, makĩria a rika rĩa Gen Z, arĩa mamwambĩire mũng'ethanĩro na kũmũigĩrĩra njata atharie, makiugaga ciaigana nĩ ciaigana. Atũhete ciĩranĩro nyingĩ mũno ta mbeũ njĩthĩ, na twarĩ na a lot of hope, na by the way, andũ magĩikia kura waiguaga nĩ vote of hope. No rĩu harĩa tũkinyĩte thaa ici rĩ, rĩu ona tũramwĩra nginya icio waugĩte tigana nacio ĩ, rũmĩrĩra gatiba. Tarĩki 18 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ, gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, bũrũri warokeire ũndũ wa mwanya na ũtarĩ woneka, mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z, mĩrũrũngano ĩrĩa yacenjirie ndama cia ũteti na mwathanĩre wa thirikari, oro hamwe na ũndũire wa mĩrũrũngano, kuona yathamakĩirwo nĩ thayũ. Gacibũ na bendera guoko kwa ũrĩo, maĩ kwa ũmotho na biringi kanua, andũ ethĩ magĩitĩka mataũni-inĩ na kũregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa 2024, ona gũtuĩka atongoria amwe nĩ magĩire kĩene na kũhũthia rika rĩrĩ rĩrĩa mabatithĩtie ta itũnio cia itonga. Wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z, wanafika kwa maandamano na Uber, wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu. O wa kerĩ na wa kana wa kiumia thutha wa kĩngĩ, noguo ithimi cia ũrugarĩ ciongagĩrĩrĩka. Gacũmbĩrĩ ka mĩrũrũngano ĩno karĩ tarĩki 25 mweri wa gatandatũ, thutha wa rũrũngani gũkĩria maabitha a borithi hinya na kũingĩra, kwananga na gũcina gĩcunjĩ kĩa mbunge ya bũrũri, ũndũ ũrĩa watigire Akenya menyitĩte tũnua na kĩmako na gwĩtĩkĩrania na kayũ kamwe, rĩu ihinda nĩ ikinyu tũcoke mbara nginyo na gũcenjania meciria ma njĩra ĩrĩa bũrũri ũkũgerera handũ ha wanangi na ũitangi wa thakame. Ũtukũ wa tarĩki 25, thingira-inĩ wa iregi, President Ruto akĩruta ndũmĩrĩri yarĩ na ciugo nditũ na kuga arĩa maingĩrire mbunge-inĩ ya gĩbũrũri marĩ ekinaĩ na thirikari yake ndĩkũmaunĩra ritho. The government has mobilized all resources at the nation's disposal to ensure that a situation of this nature will not recur again. No kumana na ũrugarĩ ũyũ, President William Ruto akĩororohia ngoro na gũteanĩria mendekithia maya na kũmacokia mbunge. I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill. Igũrũ wa ũguo, kwa rita rĩa mbere akiunanĩra njũng'wa na andũ ethĩ kũhetũkĩra mũtambo wa X, mũcemanio ũrĩa warĩ na andũ maita matatũ ma kĩharo gĩa Kasarani. Pray for the peace of Kenya. Na thutha wa ũrugarĩ kũmũingĩhĩra ona makĩria gũthingithia itugĩ ciake cia wathani, President Ruto agĩbunja ndundu yake ya mamĩnĩsta. We have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Mĩrũrũngano ĩno oho nĩ yonekaga ta yathogire ndũgũ yarĩ matu gatagatĩ ga president na mũnini wake Rigathi Gachagua, arĩa mĩario-inĩ yao yarĩ ngũrani, o mũndũ akĩoneka ena rũgano rwake kĩũmbe. He is out of the country most of the time on business trips. The country is on his own. My boss, President William Ruto, is exposed that he has to back down and admit that he has hurt the people of Kenya. Yet this matter has been in public domain for Oho athiriti a hakuhĩ a mũnini wa president Rigathi wa Gachagua makĩanjia kwagagio nĩ honge cia ũthuthuria. Atongoria acio erĩ rĩ, nĩ njamba citũ cia rũrĩrĩ, marageria kwenderio guoya nĩgetha aheshimu arĩa angĩ rĩ metigĩre kwaragia ndeto cia ma na metigĩre gũkaga harĩa tũrĩ. Andũ akwa a obici rĩ, nĩ niĩ ndĩrageria kwenderio guoya. Rwĩmbo rwa nũ wahũraga njeki mĩrũrũngano ĩno rwacenjagia o mũthenya thutha wa ũngĩ, kuma kũrĩ mũnini wa president, president wa kana Uhuru Kenyatta, mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, gĩkundi gĩa Ford Foundation, nginyagia kũrĩ mũhũri wa biacara Jimmy Wanjigi. Nginyagia na rĩu, gĩkundi kĩnene kĩa andũ ethĩ gĩtiganĩire na mwerekero ũrĩa bũrũri ũrorete, kuona ona thengia wa ingĩ gũte mĩoyo, angĩ kũgurara na angĩ kũnyitwo mĩgwate, na nginyagia ũmũthĩ matigana kũmenyeka kũrĩa marĩ, marauga nĩ makungirio wara. Koguo no njuge na njĩra nene, mĩrũrũngano ĩyo itũ he harĩa twatanyĩte gũkinya no tũtiakinyire ho. Nĩ ũndũ wa andũ nĩ makĩnyitanire moko ona gũtuĩka tio marũrũnganaga. Ithuĩ nĩ ithuĩ twakuire no ti ithuĩ twagunĩkire. Legitimacy kana gwĩtĩkĩrĩka gwa president gwĩ thĩ mũno. Ona agĩtongoria mĩaka ĩyo ĩtatũ aratongoria andũ mataramwĩtĩkĩra. Kũrũgama kwa mĩrũrũngano na gũkira kwao maugĩte ti guoya no mahete thirikari mweke ĩkinyanĩrie ciĩranĩro na ĩnine itĩna rĩao makĩarĩra ndama cia kĩrĩa maugĩte gĩgakorwo kĩrĩ ituĩka rĩa wathani hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.